Madam COB, good morning and welcome. Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ikigiritanio na mbanjeti kĩrĩa ũrĩngĩ kĩarahũrire mateta kuma wabici ya muthurimi wa budget Maragaret Nyakang'o ũrĩa ũmũthĩ woire ihinda kwĩiturura ciĩgiĩ kũhatĩrĩrĩka kwa wabici na mathina marĩa ikoretwo igĩtungio. To come and give us some input. Kuringana na Nyakang'o, rĩu wabici yake kirie kuremererwo nĩ mamwe ma motungata marĩa ethukĩirwo kĩwatho kumana na ũkunderu wa kĩgĩna. Kwa mũhiano, harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna yatanyaga gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.6 kũrĩa wacokire kũheo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 778, mũigana ũrĩa ũtakinyanĩirie nginyagia nuthu ya kĩrĩa mahoete. Nyakang'o agatarĩria atĩ gũkundera gũkũ gũcũngĩrĩirio na wabici ĩno kũremwo kwandĩka aruti a wĩra na mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩa nginyagia ũmũthĩ maabitha 7 marĩkĩtie gũtiga wĩra kumana na moritũ marĩa magereire thengia wabici ĩno gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo o hĩndĩ. Part of the reason is why are the staff leaving? The staff are leaving because our office is very popular and has a very high reputation but poor pay. Now, a combination of those two is not a good combination. Harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, wabici ĩno yetĩtie kĩgĩna kĩa mĩcara kĩa mũigana wa ciringi mirioni 718.5, ĩndĩ yaheirwo ciringi mirioni 529.7 kũrĩa matigirwo na ũkunderi wa ciringi mirioni 142 na kũrĩa ningĩ metĩtie ciringi mirioni 108 cia kũhũthĩka na gũthũrima honge cia thirikari na kaunti mbere ya gũcithukĩra bajeti, ĩndĩ maheirwo ciringi mirioni 25. Nyakang'o akiuga hatirĩ ũndũ ũtangaja wabici yake no ĩkoremererwo nĩ gũtabania ũthũrimi wa kinyi na wa naihenya honge-inĩ ici. There has been no career progression guidelines. So those people who are employed as far back as 2012, they are still in the same position. It is little wonder that they have been disappearing. Public sensitization forums on budget implementation is also part of our role, and we targeted to do at least 2 public sensitization forums. As of December, we had not done any, and we are not likely to do any for the rest of the year due to budgetary constraints. Ningĩ harĩ ciringi mirioni 102 iria wabici ĩno yetĩtie cia kũmahotithia gũtabania mogarũrũku harĩ watho wayo wa mwaka wa 2016, hatirĩ ndururu na imwe mahetwo, kũrĩa ningĩ wabici ĩno ĩimĩtwo kĩgĩna kĩrĩa yetĩtie gĩa ciringi mirioni 50 cia kũgĩa na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthũrimaga bajeti cia honge itiganĩte, kũrĩa ona haha ĩtahetwo ona ndururu. The COB Management Information System, this is a reporting system where the counties will be uploading their budgets and the reports online so that we don't have to handle a lot of paperwork. We budgeted 50 million for that. We have gotten 0. Ever since I joined the Office of the Control of Budget, I have never gone anywhere. This is my 6th year now. I have never gone anywhere. I have never done any benchmarking. I've not. So me, I didn't get any training. So I had to sort myself out. Ona thengia bata mũnene wa wabici ĩno harĩ kũnyorotha mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia bũrũri, ciũria cia ũrĩa wabici ĩno ĩngĩruta wĩra wega hatarĩire mithia igathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Rĩu thirikari nene ĩkĩorotwo tondũ wa gũkĩrĩra Nyakang'o, ĩndĩ nĩ ũndũ wa nginyagia kuna wabici ĩno moko na kũmĩima kĩgĩna kĩiganu. Handũ-inĩ ya Kameme TV, retorako nĩ Batarũ wa Mwangi.